Kũhĩtũkĩra mũcemanio wa nenda-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, thirikari yugĩte ĩrĩ nditi-inĩ ya gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka ũheani-inĩ wa njanjo ya COVID-19 rĩrĩ bũrũri wamũkĩrĩte na ũkahĩtũkia ũhũthĩri wa mĩthemba ĩtano ya njanjo bũrũri-inĩ. Kuongerera ceceni cia kũheana njanjo kuma iria cirĩ kuo 800 o nginyagia 3000 gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩ ikinya rĩmwe harĩ gũkinyĩria mũingĩ kũndũ gũtiganĩte njanjo na ũhũthũ, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ maratindĩkanĩra raini-inĩ ndaihu kũrĩa njanjo yonekera. Oho, thirikari kũhĩtũkĩra ataaramu kamĩtĩ-inĩ ya kũhũrana na COVID-19 bũrũri-inĩ nĩ mathathaũrĩte mĩthemba ya njanjo, ũrĩa ciagĩrĩire kũheanwo, na mamwe ma maũndũ marĩa mũndũ angĩigua mwĩrĩ-inĩ thutha wa gũthecwo. Njanjo ya AstraZeneca yagĩrĩire kũheanwo na cindano igĩrĩ iria itiganĩte na ihinda rĩa ciumia 12. Ruo harĩa mũndũ athecwo, kũrĩo nĩ mũtwe, kũira ngoro na kũnogerera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mwĩrĩ ũraigua thutha wa njanjo ĩno. Njanjo ya Johnson and Johnson ĩraheanwo na cindano ĩmwe tu. Ruo harĩa mũndũ athecwo, kũrĩo nĩ mũtwe, kũhingana maniũrũ o ũndũ ũmwe na kũnogerera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo thutha wa kũheo njanjo. Nayo njanjo ya Pfizer ĩraheanwo na cindano igĩrĩ iria ciratigana na ihinda rĩa thikũ 28. Thutha wa kũheo njanjo, mũndũ no aigue ruo harĩa athecwo, kũhiũha mwĩrĩ, kũira ngoro o ũndũ ũmwe na kũnogerera mwĩrĩ. Njanjo ya Moderna ĩraheanwo na cindano igĩrĩ iria ciratigana na thikũ 28. Nĩ gũtanyĩtwo mũndũ nĩ akũigua ruo harĩa athecwo, kũhiũha mwĩrĩ, kũira ngoro o ũndũ ũmwe na kũnogerera mwĩrĩ. Nayo njanjo ya Sinopharm ĩraheanwo na cindano igĩrĩ iria ciratigana na thikũ 28. Njanjo ĩno nginyagia rĩu ndĩhĩtũkĩtio kũheo andũ makĩrĩtie mĩaka 60. Ruo harĩa mũndũ athecwo, kũnogerera o ũndũ ũmwe na kũrĩo nĩ mũtwe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũndũ angĩigua thutha wa kũheo njanjo ĩno. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũroria arĩa mathecetwo njanjo ya mbere na makahĩtũkia ihinda rĩa gũthecwo ya kerĩ metĩkĩre kwĩyumĩria. Ningĩ arĩa matarĩ marathecwo ona ya mbere tondũ marĩ na mũthemba wa njanjo ũrĩa maracagũra makorio maiyũkie mweke ta rĩu kũrĩ na ũingĩ wa njanjo na ingĩ cirĩ njĩra igĩũka nĩguo kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.